waku marohetũkwo nĩ ndeto ĩno Mwathani, no arĩa magũcaragia Mwathani maroigua ndeto ĩno Mwathani, ĩroingĩra thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria-inĩ mao Mwathani, na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke Mũthamaki wa thamaki. Awa mũthingu twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, nĩ mahinda maingĩ mathirĩte makĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũtingĩhota gũcokia mahinda macio mathirĩte Mũthamaki, morĩire o tũhũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũrũmbũria maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani. No ihinda nĩ ikinyu kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa waigire twĩrege na tuoe mũtharaba wa kwambĩrwo tũkwarĩrĩrie mũhuro ũyũ wa riũa Mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra mahinda matigarĩrĩire Mũthamaki wa thamaki, gũtikae ihinda na rĩmwe kĩama ngumo no gũcigocokerere, kĩrathimo twĩgwatĩre Mũthamaki, ũru wothe ũtwehererie Mũthamaki, tũthiĩ tũkĩinaga rwĩmbo rwa Sayuni Mwathani, tũthiĩ tũkĩinaga rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme, tũtikũroina nĩ ũrĩa tũtarona mathĩna Mwathani, ona thaa ici mathĩna no maingĩ Mwathani, ona thaa ici moritũ no maingĩ Mwathani, no twĩneanĩte mbere-inĩ yaku Mwathani, tũkĩmenya nĩwe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega kĩrĩkĩro kĩega Mwathani, igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩwe tweneana kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩ thirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie itha, ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio
macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie ye Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa nakwende mũno Ngai ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngara yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ nĩkĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩwaiyĩrĩre ngoro mĩaka 40 mehia maitũ ndũgatũni ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie nĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani nderi ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manene
ukiuga ati niukagarura meciria meruririkana Joshua ngombo yaku we Jehova niagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩcoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ nĩ ithandũku rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko mũgwanja rĩkiuna wa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo itheri ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo itheri ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova niagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa ndamaconorithirie ndũrĩ nĩ Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩke gũitĩrĩria ũtugi wa thakame na ma nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa rĩre meiana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi baba nĩ wairire ngoro mĩire Misiri othe oiga marakara riganĩrwo nĩmeya maitũ ndũgatũnine ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo itheri ithandũku rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo itheri thutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtu
nĩũkagarũra meciria ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Peter tũtongorie na mahoya na ũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Ngai atũririkane. Nĩ wega awa mũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ngai wa Isiraeli, we ũtũraga muoyo, we ũrigicĩirio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ngai witũ, we wombire igũrũ na thĩ na indo ciothe waciombire na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Nĩ kuga oigire nĩ kũgĩa igũrũ, ũkiuga nĩ kũgĩa thĩ Jehova Ngai. Ngai witũ, indo ici ciothe itũrĩte ciĩhandĩte na ũndũ wa kiugo kĩrĩa Ngai witũ waririe. Ngai witũ itũrĩte ciĩhandĩte na ũndũ wa kwĩhokeka gwaku. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu Jehova Ngai gũkĩra irĩma ciothe Mwathani. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthingithia gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova Ngai. Gũtirĩ ona hinya o wothe wa kwa ngoma ũngĩthingithia gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ gĩtheru ona nĩ kĩrũmu Jehova Ngai o ta rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩ gũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twoiga wĩ mwega na wĩ mũthingu. Thengio we ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona tha ciaku iria watũmire itũkinyĩrĩre mahinda marĩa watũmire mũrũ Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ. Nĩ gũtuo atuirwo mwĩhia Ngai witũ nĩgetha tũgatuĩka atheru ona thingu. Mahinda marĩa mothe Ngai witũ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ tũrakiuga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa igongona itheru arutire mũtharaba-inĩ. Amu Jehova Ngai nĩkĩo gĩtũmi Ngai wa Isiraeli tũrahota gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ngai witũ nĩ kũrĩ mahinda tũtangĩhotire Ngai witũ ona gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. No thutha ũyũ Jehova Ngai, mahinda marĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ, Ngai witũ nĩkĩo tũhotete mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Ngai witũ kĩanathengererwo nĩ aingĩ Mwathani Ngai witũ ũkamoraga. Kĩanathengererwo nĩ aingĩ Ngai wa Isiraeli ona makahutia ithandũkũ rĩa maathani Ngai witũ atĩ nĩ gũtirĩrĩa Ngai witũ magatuĩka a gũkua Mwathani. Mahinda marĩa ndungata yaku Daudi agĩrĩte ithandũkũ Jehova Ngai, rĩrĩa rĩatuĩkĩte rĩa gũtahwo nĩ Afilisti Mwathani. Ũtheru waku na ũthingu waku tũtingĩhota kũũthengerera. Ona gũtirĩ ũngĩkuhĩrĩria Ngai wa Isiraeli kĩhinga-inĩ ta kĩrĩa Ngai witũ wakanĩirie ndungata yaku Musa. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũtirahota ona gũtira ũthiũ witũ Ngai nĩ ũndũ wa waganu ona mehia marĩa Ngai witũ twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩhĩtie Jehova Ngai ona tũgakwaganĩra. Ngai witũ tũgucĩtie waganu na mĩhĩndo tũkaũrehe o bũrũri-inĩ witũ. Tũgucĩtie waganu wa Sodomu na Gomora tũkaũrehe o nyũmba-inĩ citũ. Tũgucĩtie waganu wa Sodomu na Gomora tũkaũrehe o kĩgongona-inĩ Ngai. Nĩ gũconoka tũgũconoka tũtangĩhota gũtira ũthiũ witũ Mwathani. Ngai witũ tũcothĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na ũndũ wa waganu witũ ona mehia maitũ Ngai. No tha ciaku Jesu Kristo irotũkinyĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ aga gũcothĩria mehia ona maganu maitũ Mwathani. Jehova Ngai ũtire gĩthithi gĩaku Baba ũcũthĩrie guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Nĩho mũrũguo Jesu Kristo aikarĩte Mwathani. Arĩkĩtie Ngai witũ kũruta igongona rĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova Ngai. No ithuĩ Mwathani tũthahĩtie kĩgongona gĩaku. Tũgathahia thakame yaku Jehova Ngai ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli Baba tũrekere ona ũtũkirĩre mehia macio Mwathani na ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Ngai witũ tũtingĩona ona ũndũ tũngĩhota kuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai ũkirĩte ihooru Mwathani. Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte Jehova Ngai wa Isiraeli.
tutingihota baba ona gutira uthio witu mwathani ni guconoka amu Jehova Ngai wa Israeli turekereirie ciana citu Ngai witu ndo waritie mwathani mahinda ma ndungata yaku Musa ati mwathani tutikanegwatarie na andu a nduriri aria Ngai witu matakoe marutaga magongona methahu aria mahetukithagiria ciana mwaki-ini Jehova Ngai makirutira Ngai cia Baali magongona mwathani no muthenya wa muthe Jehova Ngai bururi-ini uyu witu mwathani Jehova Ngai wa Israeli tuite thakame ya ciana mwathani Jehova Ngai magitia nguo cia kwihumba Ngai wa Israeli magaitwo thakame ciana citu Jehova Ngai magitia mugate wa kuria mwathani mahune nda ciao Ngai witu magaitwo thakame mwathani Jehova Ngai wa Israeli ciana igetia kihoto hari cia aciari mwathani Ngai witu magatuika tumi Jehova Ngai tuigwetha mwathani Jehova Ngai wa warakaririo ni Kaini mahinda maria mwathani Ngai witu aitire thakame ya Habili itare uru yekite Jehova Ngai no ndu wa gukurutira igongona rigitikirika na muthenya wa mothe thakame ya Habili Ngai wa Israeli Ngai witu eteri-ini baba gikurira Jehova Ngai ukirakara muthenya wa mothe Jehova Ngai ndui tungikiuga atia mwathani kuona thakame ya ciana citu itikite baba teri-ini wa bururi wa Kenya bururi wa Kenya ni guthaha uthahite no ndu wa maundu macio Jehova Ngai mekikite Ngai twakuhoya mwathani twigwatano na ndungata ciaku turekere baba amu Jehova Ngai gutucokaniriria hwaini wa mothe kigongona-ini giki mwathani gia Theophilus Ngai witu kiria muitiriria waku wa maguta Archbishop John Githire Jehova Ngai wa Israeli Ngai witu agatuika wa gwathika ni undu wa kuigwa mugambo waku na nikio tucokanirie Jehova Ngai o akaruru kanini mwathani Ngai witu nigetha baba tugie kirikano kieru nawe Jehova Ngai uturekere no tukiriririe mehia maitu mwathani ni kwirira tukwirira baba igore waganu ucio wikitite bururi-ini amu Jehova Ngai wa Israeli baba ni tweni urakarite akorwo ni warakario ni thakame ya Habili mwathani Ngai witu ngikirakara maita maigana atia ria ciana citu mwathani cianake na iritu mwathani Jehova Ngai makomete ukiri-ini riu mwathani Jehova Ngai no ndu wa kurutwo thakame yao mwathani Ngai witu ni aciari Jehova Ngai aria wihokeire ciana icio mwathani ithe ni baba tuitite thakame ya ciana icio Jehova Ngai turekera baba no tukire Ngai Ngai witu ndakohoya mwathani hwaini wa mothe baba ni twiharirie Jehova Ngai nigetha tuigue na kuri we mwathani Ngai witu twaririe baba na tha ciaku Ngai ndugatwaririe na marakara ni uria ungurikite no karakara ni ithuĩ Ngai Ngai witu baba twahoya mwathani tha ciaku reke itukinyirire utwaririe na tha kugerera hari murugo Jehova Ngai Ngai witu ndu maguta maria waitiririe Archbishop Jehova Ngai hwaini wa mothe twaririe na tha ciaku Jehova Ngai utari na marakara Ngai witu baba no tuhingure matu ma kuigua ona ngoro cia gwathika mwathani ona meciria maitu mwathani Ngai witu ni tondu wa tha ciaku Ngai na we koguo mwathani Ngai witu ungituiguire tha baba waga gutwariria na marakara ni tondu guoko gwaku kwina hinya Jehova Ngai ruthanju rwaku baba no rutunine no tha ciaku Ngai wa Israeli twaririe tu na tha ciaku ni tondu wa kwihokeka gwaku mwathani twenera guoko-ini gwaku muthenya wa rucio Jehova Ngai no twirireirie na tukanyotera Ngai witu ni tukuhoete mwathani thikũ 21 Ngai witu baba utwitikirie tu gukorwo nyumba-ini yaku ni twi mwathani tutingihota gukorwo nyumba-ini yaku utangituhe rutha mwathani ni uhoetwo rutha Jehova Ngai rwa gukorwo nyumba ino mwathani ni ndungata yaku Archbishop John Githire mwathani ni gukuhoya kuhoete rutha baba tukoragwo o muthenya na ithuĩ twage guthaire tu Jesu Kristo gitikira baba gutuikurukagira tuhe araika Ngai wa Israeli agutungitira gutumenyerera tuhe araika a ndumiriri o muthenya uria wothe ukwenda tumenye Ngai witu ukareka tumenye uria ukwenda tuigue Ngai witu ugatuhingura matu uria ukwenda gutukania Ngai witu ugatukania no Ngai witu baba tugwetha-ini ciaku nyari ciaku Jehova Ngai ni tondu wa utugi waku mwathani ndakuhoya hwaini wa mothe reke tukinyerie muthenya wa rucio tondu ni twiririe Ngai witu gakorwo tucamanitie Jehova Ngai kihingurire andu aku athuri atumia anake na iritu Ngai witu baba tugie ngwataniro imwe mwathani ugitwariria mwathani Jehova Ngai aria me bururi-ini na aria me online mwathani Ngai witu itikira baba kumeka maundu mega twaguthaitha baba kungikinya ni kuri umwe murwaru gatagati-ini gaitu aria twina mwathani Ngai witu a kanitha wa Theophilus aria me bururi-ini na aria me Jehova Ngai na ni meriririe Ngai wa Israeli baba kuigua kumana na kuri we mwathani ndakuhoya mahonie tu Ngai wa Israeli ni tondu kungikinya ni maraca Ngai wa Israeli mangigikuigua atia Ngai angikorwo ni aroru mwathani Ngai witu mangigutegera gutwatia no ukimahonia tu mwathani Ngai witu magie na thayo mwathani Ngai witu nimekuhota gukuigua mwathani na tukorwo twi ngwataniro ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ni twakiuga ni wega Jehova Ngai ni thengiũ nĩ ũndũ wa araika aku othe ni thengiũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru
uria gututongoria kugera hari ndukate yaku mwathani na weka guo mwathani Jehova Ngai tungikiririkiria na thano turi gucokeria ngatho na ni kwenda-ini gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo tucokia ngatho. Amen. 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 Uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku mwathani Jesu tonye thiini guconoka tondu kuri thina indo ciakwa ciothe nĩ njoru ingĩonacio iurugĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njoru ngĩonacio iurugĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njoru ingĩonacio iurugĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesu ũtonye
riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩ-inĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩ-inĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩ-inĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ. Twagũthaitha mũno we Ngai mwene hinya wothe, twakwambararia mũno we Ngai mwene ũhoti, ti-itherũ ũkawĩtĩkĩre gũtonya thĩ-inĩ witũ, ũkotonye thĩ-inĩ wa